tubiginya kuri akaunti ya Kiambu na akaunti ya Kiambu togo dina farafara ya Garissa 120 tubiginya hali ya githunguri ni kuri inagi sako ni kuri kaka travelers hesa kwa gidali yanero ya guthi 120 ungikonda alianero dirikania twakinya kuri ya githunguri twakinya hali farafara ya guthi Moi Road ito tware ginya handu hetagwo Miri kundi kwa tukuru kamila shumani na mugani witu mwadhenya wa mwuthi etakuwa Dr. Gatuhi. Dr. Gatuhi tondiroka kuriwe dhaka ndekata ni kutuwa nigo tuirole ya wikaga na maudumaria wikaga na nikiu leda na tulole horo wa wigiririki na utugata wa mwige na natu kwa kukitira besha shia mwige itikole. Ugeda kwa nina nina baito SMS yuko dhindi wa studio na igiri igiri inya dina yoha kuguwado mila kiuli ya makirewe mwikari wage dhuguri na yuko korogia mkira kiuli yage ya kukana wadi waku na aje. Nidu wa mudu hiyo kukoro takoyo na utukada gawe itako dagitari gatu hino jidu tutari dagitari gatu hino neo na ni dagitari wago dhode kadu kane dagitari wage dhomo kane dagitari ya maigirira. Thank you muno. Yes. Dagitari gatu hi. Wa mbere ni engineer na athomeire githomo kia masters ageka business administration kanuguo wonjoria agacoka akagia na doctorate ya wonjoria na mathabu kuguo gitu dagitari ni dagitari wa guthoma karibu sana kuguo na githunguri na tukiria andu athomu na nanga gikana ni na nyete county ya sub county yo yes. Kwa nyune githunguri hali ya githunguri township? Niguo, hali ya itura lia Miri, kuligania na shukuru wa St. Joseph. Niki getu magatura kamuliga niti getu ka juko, kakwe juko nyingi. Desira ya hau gatene ni kuwale juko. Adwa ka juko kaibe kaya. No, menye hau ka juko, itura leu nile lealo irewe yadhi. Niguo. Todo nejira guhari yogu hadu heta guokirele urole te githunguri, ni huadu mange ya giru. Oh, ikuli ya kwa college. Eni. Na rule dagi soka dama kwa nanogo kuri ya rege. Mwenoshe, mukino kwe toki ya bururu. Kwa honda vya bururu. Uka ima kwa kajuku, kari kaki ya bururu. Uka kira hadu heta kwa kiedega. Vya kia bururu. Malito mwini magenye. Dile desi yohuru wa malito mawi. Otherwise, ilu dhaisi ni kiureka. Dhaisi, duta gawira na kabuni ya maguta. Itagwa River Petroleum. Nini duga mirire kabunio. Okay. Duko kwa we mwajoria. De mwajoria. Na weta mwajoria na jone wede mire kini maduma mama dhafule. Niki kila hatu mago kero uchumi wa afro linyo mokoru. Nani kore tuwa kekura. Na utiye kido mohuko. Gwesi ilia no turole mauduma igimono. Todo wajoria no koro ina biashara yaku. Na wira waku. Na niuradhi ina bere. Na niurono ogithi ina bere. No dukora wana kedo ke. Mohuko. Todo dhini wa wajulia heki ndugetago cash flow. Na cash flow ni besa ili ya ironeka. Isi onisi besa ili ya sionekaga. Isi gate yonekaga. Noni getho hote kukoroni urona besa. Hema uduwa malewa yu ukoro wagika. Wabere ni kwe heli ya ugumania. Duge heli ya ugumania ayikuwa leko odisi ya kutijega. Kuhu dhini wa biashara na dhini wa kabuni ona dhini wa furuli. Rekodi sifata makiria muno. Rekodi shi ya kee? Dhini wa biashara kauduguo dhege kika. On a daily basis, o mudhenya, ni kaguo kureka waduo. Wagura kedu, nwa rekodi nwa wagura. Be wagura besa sigana. Kedu kiu ya kinyadhi togo waku, nwa rekodi ni kakinya kee? Dhito. No kinyoga kuona mutaratara wa maudu maria mwode marathi inabere dhini wa kabuni yaku. Todole kodisio, nisio igutaidhagia kugiria uisi. Le kodisio, nisio igutaidhagia kumake decisions kana gutua matua. Le kodisio, nisio igutaidhia kumenya wiroli olutagare, ido ilia wedagia le, nikigithiaga muno. Utageiga record, dugehota kumenya. Na gwiciria wina rekodi njega ona rĩrĩa urari haigoti ukuri haigoti rĩrĩa rĩiganĩire tondũ kũrĩ andũ marĩhaga igoti makĩria ma ũrĩa magĩrĩirwo nĩ kwaga rekodi kana ũkarĩha igoti rĩnini gũkĩra ũrĩa wagĩrĩirwo kũrĩha na ũmenye warĩha rĩnini KRA nĩ ĩgagũkora na ĩkũpenalize kwoguo record keeping thĩinĩ wa kambuni kana thĩinĩ wa biacara ni sifata muno.
Tareke juri ya tiriri wagwata kiyoga ya fatamuno. Cash flooring. Tareo tuga dina hardware, kana dina aduka, kana di, kana wana itagwa adhirikari. Tareguwa adhirikari for example, kaguwa besa ni sigiriri mwesigiriye na parking, mwesigiriye na faeni, mwesigiriye na license, ige ya mudurasa liwa kuleha ke, nosho lishoka eka foineke mwe. Utikidu kani ya besa shenoho teko menyaka mwena abia kana mutiri mudu ya kakatia. Ulea mudu ya kakani yati, no kinya ora iniri rare hebesa, uwa kuona rekodi yayo. Ogoro ni parking irarehe besa isi na record hiyo ni iraiguo. Ogoro ni licenses besa ilewe ma licenses ni isi ina record yasio. Kana account yayo. Na kana account yayo. Okay. Na nesio sitago income streams. Nigeza kumaha unioli ukamwe no yuge. Todu cash flow ni maita mele. Besa ile iraigira na ile ile kate. Na ile iraguma. Na ile iroima. Tono kinya umenye sio ima irathi yeku. Na ni hairagera. Na agikorwo nware muone kumenya uria cash flow yaku ihiana. Kabuni no igwe. Todo record isi sia cash flow nisi igukuonia haha niho ndirahuthira mahuthiro maria maingi muno na niho ingenyihanyihia. Income stream weno niwe rare he besa iria nyingi muno no ndimikire hinya makiria. Nigetha income yongerere. Yogerereke. Todo at the end of the day, mwisho wohoro wothe, besa siyaku, niri ya ire tigara, kumahe ni income ire ayokire, weheri ya mahuthiro maria moimireja. Leu income yaku ire ayigirire, egenyi hako kira ili asiro ima. Ni kugani kuthina ureka ate? Urolete kuthina. Urolete kuthina. Na umete kuri ya githunguri na githunguri nyonaga andu igitari arimi ana tinyonaga andu igeni arimi kuringana na uthuthuria mundu akoretu agika akora gicujikenene muno kia andu ni aria marimaga iri aria ngombe na ndegwe iri aria ngombe rito ni turutaga iri aria githunguri ana gucia gutiri gutidigucia kwa andu marutaga iri aria ngikukira county sub county ya githunguri Kenya ngima tiga sub county iri aria riria rithondekagirwo githunguri kari rimagwo githunguri ni ringi gukira iria riria riumaga the whole of south rift na South Rift ina county ya kuhinya. Ina county inya. Yani githu guri yike karuta iria rigio kira Bomet Kericho. Sio the sinyi. Situkaneti yo South Rift yo na Naikuru. Na Naikuru. Na githu guri nega sub county kanini ga kena county. Kena wadithano. Na ndu ngirimiro andu ria madikithitio akura ngucia ni akwigirigana. Tareke ndi uri atiriri andu cio nitwika mathabu wega kana no iria turutaga no gukorwo guji kindu mihuko. Reke njuge arimi ni ahinyiriria. Na ni kwaga kuiga record. Todo ogiroro horo wa iria ndiugayanagia maita meri he uhoro wa haria wa murimi ni aratwira ngombe ni arari ha mundu wa gukama ni akama kana fresha muno ria githunguriri twaragwo fresha daily wa wira wa murimi ukinyaga ha hau no murimi ucio ni agiwo kuiga record ciake todo ni agurire thara ni agiwo kuona record ya uri agurire thara ni arihire mundu wa gutua thara nego kuona record cia mundu wa gutua thara mundu wa gukama nego kuona record atwarairia athimire kilo cigana na oro hau nego kuona record andu no moni ari kaundu kanini riria wina ageni gwaku ri ni uhuthirire iria wakama ndu natwara riothe wina record ya iria riria uhuthirire na ageni tondu korwo nduma na iria githe ndungithire kugura correct record hiyo ifata nigetha ukamenya urimi waku kana ni urarehe faida nigetha murimi ateithike kiria kiratuma besa ciake ciume ni mundu uyu arihire wa wira ni thara uyu agurire ni ndire miru agurire no age gukona control iyo rie kugura thara kana control ya kuriha mundu wa wira no hari undu angiteithio gucokia thogora wa irio cia ngombe thi ongwo ni daily meal todu murimi nigetha income yake yongerereke ni mahuthiro maya angihota gwika atia twehe kunyihanyihiria kunyihanyihia ii na no ateithio kwina utongori uria wagireire na kiganda giki kia fresha todu ni kia murimi no gikamini kinyitanire no tongori uria wikuo giteithie murimi kingimuteithia atia ungijuria na hihi gwiciria na twagiwo gwika uguo tene
ni twaguo tu thaici tuthondekete kiganda gya guthondeka irio irio githunguri gya sub county gya sub county okay kirau nuo ni farmers mhm nigetha kiganda giki wira wake utiguthondeka faida ni guthondeka quality ya irio ria yagireere nigetha ngombe citu cirute iria ringi nigetha thogora wa irio ukorwo withi na quality ya irio ni njega hindi yo murimi ni ekugunika tondu thogora wa irio ni weka atia ni wagwa irio isi tondu quality iguru ngombe ni kuongerera iria riria irarutaga ongorwo ngombe raka magorita 20 irute 25 isi ithano ni kuongerereka cieka atia ciongerereka ciongerereka ndu ndirarwa githunguri ngona ndu ngimatira na migunda minene koguo ni tumigunda tutu nini ni twitaga subsistence farming yes ya ni mudo akora na handu akitega zero grazing ngona kaingi mahuti ni kuguragwo kagathondeka silage koguo kindu giothe ngombe no kiraima ngombe ine no niguo niguo ni hagu ajira ni muthenyo guka ageni ngandika niguo kamuge ni gucera ngandika eh haya iyo ni ni kamu yo ima ngombe ine Tony ugihuthirire besa guthi kugura ki? Kugura iria urugire ageni. Na rito mitagati ya ni unexpected expenditure kana duko miki yako. Iyo ri. Record taru gwandika atia, taru haria, haria ngiandika record ici yakwa ri. Gwandika atia, ka record icio go ciandika atia. Iyo ni part ya expenditure. We mwene ngobe. Ni daka mailia. Ni waka mailia. Ando akuri twara ndirire, ndarugira ageni megukite gucera gwakwa. Riu iyo kumikira hard Dini wa kabuni tukoragwo na indo ciitagwo withdraw. Mwene arutite mbeca kabuni-ini. Na no kinyo sitare ithabu-ini. Niguo. Riu nawe ni mbeca waruta hari kabuni ya ngombe yaku. Na niwe mwene. Kugo no kinyo si record. Riu gaga ni ndahuthirie kanderihire. Kugo ko guthukuma ngiri 10 ngombe he ngiri 10 mweri ri. Ni ngamicokeria ngiri imwe ndahuthirie iria nda hau ni hothuri haya hena kindu kingi kiragi andu kuria na ndona andu makinyandikira tugithigukuria maundu maingi muno tondu ndiroka nginyo tongoria tondu enda githomo iki giaku uthomete tuonera kingi hota gutaithiriria nginyo na andu agithunguri kana bururi witu wa Kenya niguo kuria tuka gutiri na mawira kuria mwana wa county ya githunguri ana kingi matiri na mawira die kana research ile murekire na this is yaku ya business administration wekire ke phd weke what was your thesis this is yakwa yako na ini na stock exchange Kugwa maudu megi horo agusha jani ya bia nake na forex nake na kuigithia na shares No ni nyade kita kinya paper kana na kapablisho yore ya kabuni ya siya gidigasa sithi ni wa stock exchange sihotaga kurwa na uhoro wa inflation kana exchange rate todu maudu masi yonu matumaga bia sara hiyane tekule hevina especially exchange rate ni undu wa dollar uriere behave ni uhoro wa maguta riria marahaisa makiambataga maundu ta macio na ni undu wa inflation he research jekete na ni published research yako yako ni atia reke juge kabuni nyinge o uria exchange rate irabata niguo performance yawe sokaga thi Dora yongerereka. Tani tungikorwo gucenjania dora thaici ni kindu igana ria kindu I. Wona yabata. Rigithita igana ria 50 ri. Kabuni yako ikugwa ni kigithunguri. Tondu indo iria nyingi irathondeka irio iria murimi ucio arahuthira ri. Ni kuma ciumaga nja. Koguo dora yabatira thogora wacio geka atia. Ukabatira. Haya ni tuthie githunguri kuria umite ndero kwa jamwa graduate na dagitari kificho professor Paul Kificho ajira mwa graduate ile jaikwat na ndo jaikwat majira kwa ibia muno ni makwe muno ni thomithia ya by the way ni thomithia university kana we wati ka ndira thomithia no maudu magithomo ndo na we passionate namo ni tugo ka hau ha githomo ni gutwira ginya githomo ukiendete ni ndo wake kuria githunguri ndero kukwanyu kwa ja githunguri town ugithi ukore anake uthi githiga uthi ngewa kwa maiko na kugo ikuruke ginya uringe kuria komothai bari igiwa bate ginya kwa gatana guothe urathi ugakora anake ingi matari na mawira na matari na miaka ya mawira na ni mathomire amwe kana ni kwaga magite ndo mangika in fact kwina thino si wa mawira muingi muno na leke juge thino mwe twinaguo ni gweterera wira wa kwandikwo wabici na ni tuwe economy ya bururi ingikorwo ndirakura mawira macio ni makoragwo mena thina muno no tuhote kwandika guthondeka mawira maitu ithu enyewe githunguri aja yakwa ni kuga no tuhote
na ndiroigo guo ni tondu nitukoragwo na maundu maingi muno marathi na mbere githunguri kwi miako irathi na mbere na miakeyo miakeyo igithie na mbere nitwagwo guo tura absorb ciana iria cie githunguri undu umwe ndirona tungika nituheagwo CDF nyingi muno ni thirikari because the last 3 years to have 2 million igana ria 37 per year. Before that mwakosi wale haubere to have 109 million. Ugeheria besa sia basare which is 30% ni ukuona ni urati wona kindu million igana rimwe. Besa isi ni sio horo wa infrastructure ya mashukuru na security. Ugeheria again another 2.5 ni undu wa sports na youth. Miakwe ya besa like 100 million in a constituency. Ugiuga ni ukwenda gutethia youth. Umasokanirie maform youth groups. Maformu group icio. Ukamahe priority thini wa tenders. Tondu ni wagi kumanyita guoko. Ndeke maformu kambuni ni athomu ni mekuheo certificate cia miako handu ha guthia gwetha andu a miako na nja. Kabuni si kaheagwo mawira mariko macio macio. I'll give you a good example. 2023 January next year grade 6 magakoma magithie grade 7 niguo andora me class 7 magakoma magithie form 1 kuko tugakora na double intake thini wa secondary schools no sotie na irathi jake utire sukuru onemwe yakite a single extra class na nuramenya twina 100% transition ndatagaje joke guria tirire na to assume githunguri township tondio ni ya thirikari na utumite ni ya thirikari na tumihudhireta model andore meguthi grade 6 ri no mathomere 6 na 7 na 8 othukuru yo mari ni go transfer magacoka matransfer magithi junior secondary na hena mwaka mu tigarite extra uri yakuhiana na dai senior secondary ri yidi kage ukaja ya 10 kogo ya 9 magathomera ku junior secondary yes kuligana na uri so far twiritwo tondu di management ine cia shukuru yes igakorwa ithini wa secondary schools igakorwa primary correct kogo moima grade 6 matigo ikara ku mari ndigwita te thika ni kuhaya irathi cio cia 7 na 8 ndigihota kuhaya tondu taru township ri ni secondary ri ku ikuhaya irathi cio ni Saint Joseph we kana ni Meiri Meiri ni kole secondary kana Meiri kana ni technical ikindiga wanyita correct ninge ciana cia secondary ungenyo itiagirwo gutukanio na ciana ciake cia primary cia primary yes gweda kuga atiriri yes ni kuga ni tugukorwo na miako mingi muno ya irathi tondu every secondary schools na tuina secondary school 40 thini wa githunguri you can know yogo 40 secondary schools 12 ne boarding no is 28 ne CRD na ogihe o sukuru irathi ithatu kana inya ni kuga turanidi irathi at least 120 to 160 haya soka to 23 kulia primary the two classes share class 7 8 they become obsolete Tadigo ko yikwo deka nake. Gutire undu igukoro igika. Okay, that's a very good question. Eh. Haya. Tareke goria tiriri. He mudu ajira ni urenda gutongoria kuria githunguri. Ni urenda giturwa kia MP wa githunguri. Niguo. Now I'll ask you questions cia githunguri. Tondu nikiuria ndona kiandikwo haha. Tondu ndona dagitari esawa. Haya. Nike ngwire kuratika kuria githiga. Githiga kwi micie. Aciari matarahota kuriha school fees ya ciringi magana meri iria iretio thukuru cia tuition tondu thukuru no igetagio tubeca tunini tona ngoro githomo ni gia tuhu muciari ndarahota imagine guciana nyingi muno itarathie thukuru na tikwenda muciari ndari tambe o address institution ya tondu amiona haha neke ngwire Njoroge ya ni ngoretwo ground kugithunguri kinya githiga ni nyingirite muno ground na situation ina tuenda yo it is pathetic twina andu mena thina uria witagwo thina noguo uraigwa nima siringi magana meri ni irarema na nigithunguri
na siringi magana meri ne ugisitara hari mweri ne muthenya umwe ni besa sigana siringi giri thatatu ehe matiraru ta magana meri o magana meri tuge mweri ni mweri ni siringi thatatu kandra heti ene gwe siringi thatatu tondu igukawa ni ite it's about 7 bob na ni ireka ate ni iraga ni iraga noguo niguo kuri no no njuge undu umwe ugrona primary school iria ciari cia tene si migunda minene muno iria ciari cia tene public primary schools niguo migunda yo ihuthagirwo nake can we get extra incomes from the school no to teithie macukuru macio gukorwo na project ciao cirare he income na nebuko example imwe goragwo de chairman kuria township githukurio dagweta eh na ndemi muno thukuru yo eh Niturahuthagira kindu gitagwo turagura migate mingi muno ya ciana no nituramikire sure handu hakuguraga migate yo ri tuthondeke bakery cukuru ciana ire rugagirwo migate ku na nituina saving nene muno kuma hau niturai na project yenge ndiri rambiriria na nguhuku tondu nie ni ndirehera uri oguka kuonie guthina na mbere to harness waste ya cukuru na tuthondeke gas kuma kurio itwarwo kitchen na niturekite feasibility na tukaria na andu aria marutaga wira ucio nirenda kindu 1.2 million no nguiria tuhuthagira tamu imwe ni cia ngiri magana matatu ma 50 kuoguo ri within 1 year ri nguthiriria mugurite ri ni irugamirire project iriko iria iyo kukura fatara gina dora maratongoria board icio makoro makirora undu ngeta go save nigetha ciari matie marutu maruhutha huthirwo murigo to itondu mbeca cio ngerereka no ciari maricoka muhuko ne umenye ni thukuru ya muigirike twa mikuot nikio twa mikuot undu ngi adu aria muimite githunguri ne ingi muno mena nja na mehotete kuru no tuhote gukorwo na mundu ramacokaniriria I'm sure aingia makoragwo me willing guka guteithia tondu ni twagi gukorwo na kiti ya guteithia aria matarehota ungirora wega hindi ya basari ciraheanwo cithiaga secondary schools tondu primary ni free nono aigua wi handu haretio magana meri primary naikaga naika naikaga tungimateithia atia correct ndatumirwo message ha ni mwanake munini uretwo kahato kahato ri no hari hakuhemirio nake aranjira atire to andu ngima mwika kahato wa mugure aranjira atire ri ni chair person wa young graduates akiabu county young graduates ara ma graduates ta ku ma university na mena members grinya na magana meri githunguri at large kwina graduates magana manana makeda ama registered forum ni ya young graduates under our forum turi andu ethiri ni ta tungika tuikare thi nawe yitu graduates magana manana warie na ithwe na twaranirie tuteithanie ona ugicaragia gitiri ona thi tugunike na tugune andu akuria tumite to ni matathomithitie wa bere ke uniki uri akiega muno njambe njuge atiriri graduates ya twina ugithunguri ne ingi muno na graduate ya yari aingi matire mawira na I'm sorry to say this kinya ni kuri matindikitwo magatani into drugs niguo and alcohol no agikorwo hari undu manyitanite ogu aroiga ni wega muno no tuikare thi nao to tungikara thi nao ri no tuthondeke mitaratara yoria mangiona mawira mangiruta nigetha mundu akorwo na kindu arekira muhu muhuko na ungirikana ni ngugite uhoro wa ku form group na ituike registered nigetha no iheo mawira macio maroime nacio maroimira tondu ungiugo guteithia mundu e individual no kurituhe tondu no igwa ni ngiri cigana ni nyingi acio ni magana manana ma keda na toyo group ira tuye na thina githunguri kwina group ingi cia atumia cia yuthi matari athomu cia yuthi me drugs ine cia yuthi me na thina ucio mathina matiganite ni diverse kogu no guteithia me gikundi he mundu acokia twacokia hara tukwaragia uhoro wa githomo anjira atiriri ta imagine mwana wa grade 6 akorwo ka 11 12 years they are about aigirite thukuru ina mundu ina miaka 17 uria wi form 4 kana wi grade 13 kana 12 hena intimidation ironeka ya mutheba
nene muno na mwana one kwajia adolescence e munene muno e munini muno kani eko introduce maudu maingi muno neko expose wa muno nikyo uko jete primary na secondary agire gutukana itegwa gutukana tondu ni magi magi mara kidogo ni gya university ni magi mara riu niguo ya ndatuliona thina tondu ogwa roiga ri we ma grade 6 ri wathi secondary ri no ura mix na ke na do me grade na miaka 17 correct na we na miaka 11 nikuga arimo nimegukorwa na wera muritumu muno muno makirira ciana ici kaingi mudu agithie secondary akoragwa rua ni ciana ni rua gira 6 kana ire rua gacia kinya haria grade 7 8 ndike njuge ni handu he kugia ciari muno eh hagia ga ciari no gucenje ha cenjirie eh tandu hinde ituri eh andu matiari wa gatoni marathi secondary mm na miaka itu ndetiganite na miaka iriku iyo tondu ithu twimaga class 7 eh tugathie ki form 1 kogo ni miaka 12 no mwako murongerera eh no tutiaruaga tuti necessary ndu aruaga mhm andu aingi maruaga magithie form 3 ona taru ni ndagimarire ngithie form 3 no chances ya are the more now form 2 na form 1 gucoka matiari aru aingi 90% matiari aru okay ni gwakoragwo na mwanene eh maruire makiuma class 7 no 90% maru ama gi form 3 haya ni wagithio ni mundu atiriri ndori nguria atiriri dispensary ginya gatawa gutire dispensaries uri mundu eto dance kimuni okenya jureda arejira arenda giturwa KMC kuria githiga ndamumenya ajira atiriri dance what plans to break these cartels we are now that in UHC nira individual ni president kuria tugutigirira atia horo wa integrated so that's touches on integrity ni uhoro wina kiha muno na ni uingirite thiinie wa kacha itu muno ti andu aingi akwihokwo no uria ingiuga andu aitu agithunguri ni twatuikire gutuika andu aguoya tutiikaga atia tutiaragia ona thiina ungiuka tutiaragia no nyende atongoria aria mangithurwo githunguri makorwo maria andu megutwara interest cia muingi mbere todo asio no mangihota guteta dawa ni ciathire waji kuharia no arimo ni kugondo ni wega ongoro ni atongoria ri atwi nao makamikaga sure ni marathie mathibitari macio once in a while ona matoigete ni meguthie makarora kuhiana atia niguo magatwara mateta macio mbere haya kireke mushodo na haha ri ndero guthomithie ni gogaithie ni mundu mwatho manake witagwo Njuguna Njuguna danaje eko demikari wa githika na ndageithia Simon na tukamwendera mahinda mega agicaria giturwa gya kuria githunguri niguo haya ungekanjira salimia doctor mwambie tunamhitaji sana githunguri kama kiongozi wa teacher Mose nikinyaji kuma hali ya gatina gitiha uria dagitari oke aliena nake hali ya gatina to ni daigua ni mutongoria na kioneki mwire oke ahoe amaririe uthiwaririe anake acio haria gatina gatina no ahamenya ndahamenya na kama udage agaciuri igire ithatu tondu ru no na kwanja ri kuratikira wira ni wathira ri ni siasa kubaru thaici kubaru ni twahingorero kiharo gya siasa ru thaici ni kuhoya na kwaria na andu ukimathaithaga ekere kama wakuririe ciigie uritu wa siasa kama wina ciuri igire wina kwi mundu gwitwa dagitari gatuhi na mathoma na kibicho by the way ndoke de hero horo mwega ndagitari ndi kugeithia ndageithika ni wega ndakena ni ngori ate ya jaroge ngori ya ta tita ndrugure haru ni hoteti ri twaria maundu megi uhoro wa ukuria na uhoro wa tondu line yake ni uhoro wa githomo ri na maundu megi uhoro wa uigiririki na na ungania na uhotheri wa mbeca cia muingi ri ri ndake muri ri gya kinya giote tire tondu ndaje ni aro ma githunguri muri ri kiuria kirongi muri akiri ri ya kuria kurugamana kiama kire kuhinda gitari ndina muri ya heka uru ndiroigire na no gucokera haha heki amake igere itangathite ikoiga wenda nomination ya cia maicio ri kuri ha between 2200 na 2250 ni ta ndi dagitari ri na githunguri ni nyonetu ri andu mena thina ri ona taru ha no aigwa ciringi 200 ni iraga cia kurihera mwana cukuru ndiroiga besa icio ni ndi kuri ha kiama acha dikore hake kiama sio the green 200 ma 50 ngothi disigaya nie kurihira ciana cukuru disineane correct
tie doga meta independent dirage ta kiama kia gai to gitire ha hado gitire hago gitire hago gitire hago ni free na uteithia muthini ni gai urarutira we wira kugo dirage ta kiama kia gai no ri u ri ni kiama kia gai ni kiega na ni free no ndu kwihocia hando bisa ine cia ku ndugwikira ya mundu ngi ndu yo na independent ni donaga bisa ya yake ne gine ne ya mundu ngi nie Diraho ya gutongoria ya githungu githunguri na githunguri ndigatongorio ni andu eri acha igatongorio ni mundu uyu umwe nie direho cia he mundu mundu uri ngeho cia hariwe ni ngai githunguri no ri na ndiramiona muno ya wairera ri irafatara mundu wa inagani irani ndi mundu uhana atia githunguri no ya wairera ri irafatara mundu urona kafere mundu mutongoria no tu agutongori ungithoma numbers 11 nginya 17 yaragi uhoro wa mutha mutha ari mutongoria na ni ukuririkana ni agereire maundu maritu muno muno akageria kweherio agoka karegana na andu tondu ari mutongo utongoria ni arona hari ya kafere na ni arahota kumera gacira gaka niko kagire kagireire ni tugere igaka uguo niguo githunguria rafatara mundu utarenda kuria indo cia muingi wi na fata kugitira indo cia muingi ciana rio ciana rio thank you gociria ihinda ria kuereria ri eri mwagwa kiwanja niguo sababu tumeingia siasa au goka redi neguka kana tiko joro si tumeingia siasa hata mimi muniruhusu sasa ni ngia siasa uragwa yeta makimai ni uno ni ngenda tutigane na siasa tudie maundu magwa ka bururi no tondu siasa ni cioka ri we have no option kogo mwira ri magitamagine na content tumuno ikiariria maundu megi uhoro wa na siasa daktari tera joroge atiriri siasa ni cio cioka ka bururi niguo ngwenda kumwira gutari siasa gutire bururi correct in fact ijugaga atiriri na ndakuti uhoro wa mutha tiga ni andu mariganagirwo ri hindi yo ya tene ri atongoria siasa no mari atongoria kinyakanitha naguo todo gutigikorwo na bururi gutari siasa oh yes ona gwaku mucie ni kuri siasa naguo Thank you. Katole kiriho. Thank you muno mundu gitoga tuhi. Dagitari, ndwa gwitikira guka thini wa studio na makiria twariria maundu megi uhoro wa utongoria, uhoro wa wigiririki uhoro wa kuiga guthondeka mathafu ma besha. Na tondu we mwari marahura na gituru ge githunguri kiria tugukwira ri. No gukwira ugena mahinda mega, ona ria muracira no no meguka no mwarie, igetha mundu wa githunguri kana mukenya hari ari ri, ethirire mundu ria kenda. Niguo. Ndito uri ukahota na ri, toga gitongoria githunguri. Niguo. Hawi tikihota. Ona ndirera andu, uri ngai uhoro ta ri, niwe magiruo gwika Correct. Uthura. Asante. Ucio tuma nake etago dagitari Simon kana engineer gatohi. Mathani mathira na ukayo ndukoda kuga. Ndingiuma haha itagaithietie andu agithungu. Magaithietu. Kimagaithietu. Ni omena ku. No nyende kuthia andu othe agithunguri. Na ngigeithagia andu agithunguri tondu ni aingi muno na ndingihota kumagweta. Mundu aigwe aiganeire na ndamagaithia. Na ndagaithia mami witu. Okay. Good. Ena miaka igana. Nyina waga tohi. Nyina waka mau. Nyina waka mau. Mau waga tohi. Na sisters akwa, na mutumia wakwa, na siana. Nyina waga tohi ya ha? Hau. Saint Joseph hau kia daha nini re. Hau ni hua ikaraga. O hau meiri. O hau meiri. Asante, thank you muno. Thank you. Manake etago kamau waga tohi to onigua getuira. Kana dogima mwe daktari. Kana maka mweta mwodogo etuo engineer. Na tukwara gidea mwodo megi uhoro wato goli ya wigiriki na mwodo matiganete. Nitu wikala tukimuhe aga kanyo na nyumudu wade hali yari ya kukanige dhake yari ya. Kakari ya mwige. Todo hidari ni hidari ya utogoli na gusari ya itiruwa shio togoli. Nito jirogo wage reji. Dibi hera haunige da kamu watiri hege da dehali yari uhoro wa mohoro maza ita. Legi umuno todo dhudo wa mohoro na itafarira ya kimuri. Riu nani jirogo hana lele? Hida inerele ya sasa ni wakati wa siyasa. Riu hana tawe na kata hidi ya World Cup. Nona ule muko hidi ya World Cup. Muti komaga. Niguo. Nekumuki analyze. Riu nani hana ati. Tatha makie maa ini. Kabisa. Thank you. Have a nice day. Thank you.